Triza. Yeah. Wana atia? Kwega muno. Oka mushie mtu wangu. My one piece of advice to one Triza Karango Muraya, usiache kwako nyumbani tafadhali. You know that woman, she got married young. So ile life anajua ni Karango na watoto. Unaona? But kuacha kwako is the biggest mistake you can do. What you need to do, Triza, nataka ukue gangster. Okay? Because that man has broken a good woman. Rudi kwako nyumbani, na kwa sababu niliona familia yao ya kina Karangu imekudharau sana, ati hata mama ya Karangu akikuja Nairobi anaenda kwa huyo side chick, and is not an official hata unaona. So one thing you need to do, ambia Karangu mimi nataka nitarudi, but nataka urudi narudi na lawyer, useme ni nini na nini yangu kwa hii boma. Put it down on pen and paper. Alafu hiyo pesa yote umechangiwa, nunua gari yako, rudi nayo kwako nyumbani. Achia tata esi, muachie kama 50,000 kwa kazi mzuri amefanya. Alafu nunue gari, urudi nayo, uende pale Nairobi, uchukue makeup, uchukue miniskirt, utoe hiyo kiremba, ukue a very beautiful wife, alafu useme haupati mtoto mwingine, sasa ni kukula maisha. Sawa sawa. Alafu uandikiwe what is yours. Because I am sorry to say this, should anything happen to Karango today, wewe Triza, you are going to be on the losing side. Na ni wewe uko na watoto. First make the inheritance of your children to be very official, okay? Alafu rudi kwako. Wanakudanganya uende US. Don't go back to your house, but go uambiwe ni nini na nini yako, iandikwe, alafu uambie Karango tutaheshimiana. Uishi kitaliban na kigangster. Tumechoka kuona wamama wakijiua because of wanaume. No, man, wacha, mimi ni mwanaume. But I am tired of seeing ati juzi tumeona mama amejiua na watoto wake. Amewacha watoto wamekufa na yeye amejiua, ati kupanish mwanaume. Huo mwanaume ataoa bibi mwingine na maisha itaendelea. My friend, Triza, usidanganywe, rudi kwako, but rudi kama gangster. Toa hizo kiremba, nunua makeup, nunua kagari mzuri, alafu uende uambie Karango mimi nataka biashara na hii ndio uwekewe. Uache kama umepatia Tata Esi, anaitwa Tata Esther, umpatie hiyo 50,000, uende na hiyo ingine ununue gari, urudi kwako nyumbani, but uishi kama gangster. Hapana, we are tired of seeing women killing themselves. Hapana, that will not happen. Triza wa Karango, let me advise you for free. Nithikiriirie muthuri waku na niguthikiriirie na nigwenda gukwira atiriri, tiga kwiyumia muno, tiga guthikiriria opinions cia andu muno, withikiririe we mwene. Undu wa mbere uria uratuma nyone nduri na uru munene muno ni gwitikira tu kugia na conversation na Karango. Onakorwo that conversation irekirwo in the wrong place, that is a mile ahead. Kwenda gukwira atiriri, Triza, riri ni ihinda iria ritagwo a golden chance. Riri ni ihinda riria ubatie guthondeka maundu maku magire na magire forever. Thaici nirio ihinda riria ungirutwo kwi Demio utwarithie Haria kana utwarithie Prado. Riri nirio ihinda riria ungirutwo Gatundu urehwo Nairobi. Riri nirio ihinda riria ungiigirwo wira mwega, wira muthaka, utigane na ng'ombe. Riri nirio ihinda riria ungiigwo maisha maria uturaga wirireirie. No ihinda ria guthaithwo na ihinda ria kwirwo guorerwo ni ithe wa muraya nirirathira na niriroka guthira. My sister, uguo rona muthuri ucio ahana ri, na ndeto ciake ni ciamenyeka, ni mwamenyeka uria muhana ri, waga guthikiriria muthuri ucio na guthie guikara thi nake mwarie haria egutumira kanua guo. My sister, arata acio rona makunyitite hau na magakwira wiyumie na makauga ndugetikire maundu ma Karango ri, haria Karango agukirira oguo ri, arata acio ndukamona na mbeca iria megukuhe
Oguo rona makiruma karangu oguo niguo magakuruma. Banga maundu maku na ici. Otherwise urizonagwo ni thina uria wika, urithumbukaga uria wika, ugekora nduri ciana, nduri ha guikara, wambie guikara bed sita icio irerwo na wambie guikara na kuria Githurai na kuria kungi. Tha ici nirio maundu maku mangiagira. Aiko ni uri matu igua ni tondu njigua niri matu. Thikiriria muthuri ucio na riri nirio ihinda riria riega ria guthondeka muciĩ waku wagire. Na nda wa kanitha kuikia mutumia wake ndikuga ni uru. Wa mbere arehe kichwa tafuta mwingine. Tando thikũ ici atumia mburi mena ngoma. Unampea kila kitu no nĩ tondu wa ndarenda gukuranira hamwe nawe seek sympathy. Ndegũkwenda ũrĩa wagĩrĩire, ndegũkũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire, ndegũkua na ndekwenda wendwo. Never prove a point. No, kugeria gwitetera, it is the hardest thing ever. Iyo andu matiakomire nĩ tondu waku. Ona korwo ndũrĩ kĩndũ rĩ, acio marataramuka nguo rĩ, nĩ andu makoragwo magũthũire, nĩ andu matangĩhota moyo wĩ movement na mageragia gwĩka ũguo wĩkaga, makobagia philanthropy kuma kũrĩ we, no matirĩ mahota gũkinyĩra hau. Koguo nĩkĩo kĩratũma gang up against you nigetha methere ritwa. Amwe arĩa maragũcirithagia rĩ, mugaga matireaga noe. Na ira nĩ ũraiguire Gĩthaiga kwa njorua ya kothi araugire akoragwo wĩ wĩra. Mũndũ ta Kĩoi nĩ tũronire gũkũ ũguo mĩcango na gwatuĩkaga ya mwana ũtarĩ ho kana mwana atarerire. TikTok ina maundu maingĩ mũno na social media ina maundu maingĩ mũno. Trying to prove a point. Ucio nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Brotherhood hau ĩgwĩte biũ. Na arũme arĩa angĩ me haha ngũmera nĩnjĩtwo controversial nĩ ndũgamwo gĩathĩ. Angĩkorwo nĩ wahe mũndũ chance na ndarenda gũkũra, kũrĩ andũ angĩ mũno makwendete nĩ tondũ wa your personality. Tokorwo ũrageragia kũgitĩra brand, ndũngĩrũgama ta mũndũ ta Steve wa massage waugire okorwo brand citirĩ rĩndĩ kũruta wĩra nake nĩ tondũ wa mũrũgamo wake zikwende huko. Wenda gũkũririkania tu kaũndũ kamwe, kũrĩ andũ makwendete na makũhete gĩtĩo ti tondũ wa family yaku, na kũrĩ brand citangĩkũbetirĩ wĩna atumia erĩ kana wĩna atumia atatũ nĩ tondũ wa impact ĩrĩa ũrehaga. Kũrĩkĩrĩria na kuga kaũndũ kangĩ kwenda gũkũririkania. Willy Mutunga athurirwo Chief Justice ena midira gũtũ, no gĩtĩ kĩu ũguo no aheirwo nĩ thirikari. Maraga appointirwo mũthenya ũrĩa ekagwo grilling, aheanire appointment thirikari Kĩboco Air Digest mũthenya ũmwe nĩgetha ndĩkainterfere na dini yake tondũ wa 7th day. Having a stand is very very good thing. Aingĩ arĩa marakũingĩrĩra maciarĩte nginya na ihĩ na matũramĩire nginya ihĩ. Amwe matũraga marĩagwo nĩ mawocimani na gateman, no nĩ maroka kũnyua cai waku tondũ kawaida ya mũndũ wothe na rũrĩrĩ rũrĩa twĩna ruo tha ici maturagwo nĩ thumu wĩ nui yene matambĩte kwĩrora. Angĩ onacio mararumana na thimũ ya Mupapa na nĩwe arĩ na mũtumia, koguo tiwe wa mbere na nĩkĩo membita na matingĩenda gwaku kũrũgame nĩgetha mũkaguo ajoini kwao atuĩka failure tao. As time goes by
kungihoteka ndukanoke kamera-ini na arume aria angi to Karangu peke yake ndukanoke kamera-ini proof a point igi mundu muka ndire mugi muno no riri andu acio othe ono mwe ndona gendagia dildo na ni murataguo. The other thing, if possible, andu aya witaga arata aku disconnect if possible. Tondu waga kwe disconnect nao waga kumakat aige ao off kuresa nego kuiga thi na ya kuiga thi ugatiga mutakagwa giciarithio ni irimu njuria ndi haha twathikire mayanko 2017 tukimuthika Saturday mukakihika Sunday tugicoka kumenya thutha-ini nio mapoiconite mayanko but Kalma dealt with them. Good wives. Ndemutumia kuri inyui. Ndemutumia kuri inyui ni athuri. Na athuri anyu ni marauga ati ni mwaregire gwithamba biu. Mwana maginyire metha-ini yakwa. Aijaritie na athuri aigana ona. Marauga ati atumia a muci ni mwaregire gwithamba. And this is a very serious case. Ndari na muthuri umwe na aranjira ati mutumia wake uria ikaraga aria gukana wake kana ni maritie no akaria gucenjia na ati kindu amumaga ngue nacio nake no nginya hindi ciothe nginya agethio riri no uge athi gucimba na mani maundu maria maingi mokite magacungirira magatwika nginya tagu muthuri manjiraga ni mutumia kana njirwo ati ndimuroraga no ni mutumia wako uti kindu itamuguragira no ungimukora muci ona no uconoke mugacoka inywe mukambia complain ati ndimurareherwo side chicks muthuri manago kugwa atumia tondu single mother ni methambire let me tell you single mother ni methambire in fact single mother ndu gimakorana na iretu they are very beautiful very clean no na jomena gwate maikara bed sitter acio andu ndugimetigithia ni andu athaka magethamba na giki no gakora mutumia muci erekereria ki take care of yourself atumia ni kikiuru what is the problem aikora mutumia utaina muthuri atagwithamba ri na wewe muci gwaku wina kila kindu ni raruta wira ni reka atia ni kikiuru riu athuri makiuga atiriri unless mucenjie mwikire wanyu na kiria no nginya mucenjie uri muthuri athina goko agakora airetu na goko uguo tumia mekirite miniskirt to miniskirt wega uguo na agacoka agithamba wega na koneka twero we nawe turakwa na mathuru na kiria na ma t-shirt mandikitwo ati Kenya kwanza that is a problem maundu maya matuma mone micime githuka na ndamwira na ni tondu ndatumio ndimure ndamwira tafadhali atumia aburi ndamuthaitha ni kende igiria atiriri inywe mukwenda ni mukwenda gwitwo seminar inywe atumia ni mukwenda seminar njega nigetha riri muruto horo wa mikirire horo wa mikarire ya mucie tondu kuga ati tondu ruta mucie ati no akire tondu wahikire riu no akinyire ati riu no wikire ngenda aca arumeithu twenda kuona kindu kiratuguciriria by the way ithui kire ni tugucagirio ni kuona ithui twendaga na kuona kiu urona ukaigua ni wekate ni wenda murumia mucio na ngiukare ni atia gukora kuna makuona magambuti ku mucio guo try uko be sexy somehow keto ku twega ndukira ku oguo na hau oguo wina meiri oguo ona kire to irio akamici to yoto tungi inywe good wife inywe mwate mutikaiga mutineru mwate mutika complain sawa amara side chick mutika complain unless museji change mwehube niki na igwe kutukire twega twatumia tuthaka twina raithi nda okari uninge ha kwariria mundu witagwo Njuguna cukura wa Nairobi na atumia acio ndirona online makiamba gu challenge Teresa wa Karangu ndimoria atiriri
mundu no ukore akihurwo mahiga woe wongerere athire ati murathie gutufekera muraregete gutwira mbere uria Teresa akiri muru niki oko ni nywe muramumenya muno kwi Ngai tigai wana mundu atua guthukia gwake handu mwite giciko twikai a friend indeed is a friend in need akorwo Karangu arenda gutarwo onenda gwitwo ngui niguo atwike mundu netwo kiria ki mutwe ikutoke na akue nyororo atige gutinda agituhunjiria bako haha na guteithia andu buri Karangu ndeithia turarite na ho andu a TikTok thutha wa ngorino igire gukanirira na kuga ati imwe o ti ng'ombe na ndigũikara gĩcagi ĩrĩithie ng'ombe o nĩ thutha wa ngorino ĩmwe kũgũra ng'ombe igĩrĩ na gũtiga mũtumia akĩrĩithia na kũrora ciana kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe atarĩoka kũmenya ngwacĩ ĩkoragwo rungu rwa mĩrĩo mohoro na hi maratwĩrire atĩ ngorino ĩyo ĩmwe ĩraigire atĩ ũcio ũigĩtwo Nairobi arehwo gĩcagi aikare atigwo mwaka ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩguo kũmenya kanyamũ karĩa getagwo ka dry na sparrow nĩ gatwĩ no naguo mũingĩ naguo no ũraikirie mĩhũa mũkũikũ ngotoko hĩndĩ ĩrĩa Sue nake araingĩrĩire araiga atĩ ukitaka kuachwa achika juu mambo ya kitona radi imekushinda maundu maingĩ na maingĩ nĩ mareyumĩririe no nĩ tũrakenirio nĩ ngorino ĩyo ĩmwe ĩraigire yo ona ĩrĩa yokĩte mũciĩ ũcio mbere ĩkĩringithanio na ĩyo ĩngĩ ĩrokire atĩ yo nĩ gacaũ ĩyo ĩrokire nĩyo ng'ombe tondũ ũkũrũ ndũiganaine no rĩu nĩ kũrakinyire handũ akiuga atĩ nderĩithia ng'ombe nĩ tondũ nĩ amenyete makeup itikinyĩtie ngiri na no ehake na nĩ athakarĩte macio twakũrehera na arĩa makũrehera nĩ ta ithuĩ ndaimono manũgũ ma TikTok marĩa matakona wĩra wa kũruta ta niĩ akwao nĩ kwaremire rĩu maithĩragia gĩa kwene mwathani rĩmwe nĩ tũkĩraga tũkĩona ta tũrĩa ndigwa andũ maragucanĩria haria ndemio ndikwenda ndemio ngwenda haria ĩyo rĩ ndikũmĩenda mwathani na ndĩrahũra kilomita 10 magũrũ mwathani ko tangĩreka mako makademio kũu ndĩgakore hakwa nja mwathani. Hata nyinyi mumeona how Kikuyu men are very romantic. Nilikubaia ng'ombe shiko kiugo. What else did you want? What else? Ng'ombe ishi